Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩria. Nĩ twacokereria harĩa tũgũkorwo na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrũmbũiya kana tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na mũno makĩria ũrĩa tũngĩhũthĩra ũrĩmi ũyũ gũkorwo tũkĩnina ng'aragu. Nĩ kũnina ng'aragu kũhĩtũkĩra kũgacĩrithia irio iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. O thutha wa ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna, nĩtũiguaga andũ nĩ maragũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. No bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ icigo kuraga mbura wega mwaka ũrĩ wothe, irio ikagethwo, ikaigwo makũmbĩ, igacoka kũbuthĩra makũmbĩ-inĩ macio, kana kũrĩa kũngĩ irio igakũrio na itirĩ na umithio tondũ mũrĩmi ndarona gwa kwendia, ũguo igathũkĩra nginya mĩgũnda-inĩ. Nĩkĩ tũngĩka na ũrĩmi ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩrithia kana tũkĩhũnia ithuĩ tũrĩ ta bũrũri, tũtige kũgũra irio kuma na nja? Mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni kana gĩkundi kĩho kĩũĩkaine ta eFarm Housing Cooperative. Tũgũkorwo tũgĩetha njĩra ya kũnina ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ kaimana. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0 7 0 6 5 3 5 3. Karibu sana, Mr. Asante Mauro, sana. gũkũ Inooro TV. Asante sana. Thank you mũno makĩria. Yes. Tũkĩanjĩrĩria, ũrĩmi rĩ, nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩkĩ gĩathire na mbere ũrĩmi ũgĩtiga gũtũgĩrio kana gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene ũrĩa wekagĩrĩrwo mĩaka ta 20 mĩhĩtũku? Nĩ wega mũno. He hĩndĩ ũrĩmi warĩ mũnyiginyigi, no rĩu nĩ watigire tondũ maũndũ nĩ macenjirie. Rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ thĩinĩ wa era ĩrĩa twetaga agrarian. Ũmũthĩ ũyũ twĩ era Agrarian ĩngĩ revolution. ĩtagwo rĩrĩ ICT, information technology. Maũndũ mothe meha mĩtambo-inĩ. No nĩ wega tũririkanie andũ aitũ atĩrĩrĩ, mĩtambo ĩno ona yoka rĩ, thimũ icio nacio kana software na application ciothe rĩ, itirĩ hĩndĩ cirĩkĩrĩra irio kĩ metha-inĩ citũ. Koguo ĩ, ithuĩ kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa eFarm, na nĩ ĩkiuga ũhoro wa eFarm, nĩ tondũ tũrageria gũkinyĩra agriculture ĩyo yatigirwo na kũrĩa thutha, tũmĩigĩrĩre thĩinĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ya electronic. Nĩkĩo tũraiga electronic, na twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩhũta. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, bwana wa Mũcoki, tũkĩona atĩ nginya mũtongoria wa bũrũri nĩ auga atĩ ciana itikaingatwo tondũ nĩ irarega gũthiĩ thukuru tondũ wa kũhũta. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ngũkwĩra kaũndũ kamwe, ngwĩre atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nuthu yaguo, tondũ tugaga 48.2% nĩ tĩri ũrĩa ũngĩrĩmĩka, agricultural land. Nuthu ya bũrũri wa Kenya nuthu ya no bũrũri wa ĩrĩmwo Kenya na gũkorwo na umithio. Ĩĩ, ĩyo nĩ information ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa centers cia thirikari. Haya, number two, 42.3% ya andũ arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ ahũtu. Tukiuga they are food insecure, turaiga atĩrĩrĩ, no korwo wĩna irio haha metha-inĩ, no irio icio ti njega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, ndiũĩ kana nĩ wonete nginya mbica ikoretwo igĩthiĩ social media-inĩ atĩ kwĩna mũcere ũraimanga kũu nĩ wa plastic, mũtikarĩe. Kaũndũ kau karakwĩra atĩa? Karakwĩra atĩrĩrĩ, no tũkorwo twĩna irio makũmbĩ-inĩ kana tũkorwo twĩna irio store-inĩ cia iria ciendagio nduka, supermarket na kũ, no irio icio ti secure. Koguo food security nĩ maũndũ maya merĩ: irio cia kũigana andũ aitũ na irio iria healthy. Rĩu kaũndũ kangĩ ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ũkĩaria ũhoro wa health, ũraria ũhoro wa ta ũrĩa mbembe igethagwo ikaguma, ikagĩa aflatoxins, ũguo igathũka, kana ona irware kana ciũrage andũ? Ona nĩ kũrĩ irio ingĩ cikoragwo citarĩ healthy, itarĩ cia citagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩo nĩ andũ, no cikona thoko thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ andũ nĩ makĩhũtire na gũtirĩ na supply ya kũigana. No indo nyingĩ nĩ gũkorwo tũkoretwo tũkĩ import. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, thikũ icio ona gũtirĩ cia kũigwo. Itirakinya cia Gĩtirakinya cia kũigwo tondũ andũ mararĩma kĩrĩa mararĩma kĩndũ kĩnini, gĩtirakinyĩria, gĩtiramahũnia livaroni gĩa kũiga nĩgetha hihi mendie kana maige nĩ ũndũ wa kĩmera kĩu kĩngĩ. Gũtirĩ na matigari. Gĩtirakinyĩra. Na korwo no ũririkane, ũngĩcokia maitho hihi na thutha, ũcokie kũrĩa mũciĩ-inĩ kũrĩa kwĩna aciari aitũ mena mĩgũnda, nĩ ũkuona atĩ aingĩ ao marĩma, kĩmera gĩathira, mĩeri 2, mĩeri 3, irio iria irarĩmĩtwo cigeka atĩa? Cigathira. Kĩmera gĩkĩ gĩgĩkinyĩrio na rĩngĩ nawe wĩ mũriũ wao nĩwe wĩtagwo ũkagũra mbegũ kana ũgeka atĩa kana ũkamateithĩrĩria tondũ iria ciarĩ ho nĩ ciathirire. Na ingĩenda kwaria kaũndũ kamwe, no njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ ma climatic change kana imera kũgarũrũkana. No imera ciagarũrũkana rĩ, ti kuga atĩ nĩ twagĩrĩire kũhũta. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ rĩ, amĩũmbire akĩmĩhe maĩ ma kũigana. Na ũngĩrora thĩinĩ wa geography, nĩ ũkuona atĩ maĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ maingĩ gũkĩra thĩ nyũmũ. Gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Koguo maĩ ma kũigana me thĩinĩ waku, na hatirĩ itata rĩa maĩ rĩrĩa rĩauma thĩ rĩgacoka Mars kana rĩgathiĩ kũndũ kũngĩ kana rĩgathiĩ kwa mweri. Maĩ nomo macirculataga maya tũranyua haha, no marĩa mombirwo mĩaka mirioni mĩthiru maikũrũkaga thĩ, magacoka makagucio nĩ riũa, ningĩ mageka atĩa na magatherio, na thĩ nĩ ĩrĩ system ya kũmatheria. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twa interfere tũrĩ andũ, nĩ twa interfere na kĩndũ gĩtagwo ecosystem kana mũtabarĩre ũrĩa Ngai atabarĩire wa imera. Twa interfere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte, na nĩ ũkĩ tũtigũtarĩria mũno. Nĩguo koguo ĩ, Ngai angĩ expect atĩrĩrĩ, Twĩna ũgĩ harĩa tũkinyĩte wa kũhota kũgucia maĩ marĩa mehithĩte ngurunga-inĩ, tondũ maĩ marĩ gũkũ nĩ harĩa mekũ mehithĩte na gũkũ thĩ, tondũ matirona njĩra ya kumĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twahĩngĩcania. Koguo Ngai no expect tũmagucie na tũhote gwĩka atĩa? Gũthiĩ na mbere na maũndũ ma ũrĩmi. Koguo tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkiuga atĩ kĩu nĩ gĩtũmi gĩa kũhũta. Kwaga mbura ti gĩtũmi gĩa kuga atĩ no tũhũte. Ĩ thogora wa kũruta maĩ macio rĩmwe nĩ monekaga ĩ, no thogora wa kũmaruta hihi mangĩkorwo marĩ rungu ũgakorwo ũrĩ igũrũ mũno. Thogora wĩho, no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ priority. Wĩ mũciĩ wambaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ingĩhe priority? Nĩ ũkoraga andũ makĩte nyũmba nene, andũ ũmũthĩ ũyũ maingĩrĩire maũndũ ma real estate, magaka manyũmba manene na ma goro na kũgũra ngari cia goro. Nairobi gũtikinyĩkaga nĩ ũrĩa ngari ciaingĩhire. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma. Wenda kuga andũ acio, mũndũ ndangĩhota kũ afford ciringi 1 million enje maĩ ma ndobori. He andũ aingĩ mũno mangĩhota gwĩka ũguo, no ti aingĩ mangĩenda, tondũ ũrĩmi nduonekaga tarĩ ũndũ wa biacara. Ũrĩmi wonekaga tarĩ ũndũ wa gwĩkenia ũrĩa andũ marĩmaga rĩrĩa mbura yaura, rĩrĩa Ngai aheana kĩmera, nĩguo andũ mekaga atĩa? Magetĩkĩra. Kwarega gũthiĩ ũguo rĩ, hatirĩ mũndũ ũrenda gũkinyũkia ikinya rĩngĩ mbere eyũrie kana no a commercialize, kana no atue kaũndũ kau gatuĩke nĩ biacara. Nĩ andũ anini mũno mageragia. Na wona wageria, ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi mũnini, tondũ nĩ wahutia ũhoro wa thogora, nĩ ũkoragwo wĩna challenges nyingĩ mũno, wĩna barriers nyingĩ mũno ũrarũa nacio wĩ mũrĩmi mũnini. Ngĩaria ũhoro wa mũrĩmi mũnini, nĩ mũndũ wĩna ĩka 10 gũthiĩ na thĩ. Arĩrũa na climate tondũ e wika, nĩ arĩrũa na maũndũ macio okorwo nĩ ma kwaga maĩ tondũ nĩ expensive, hena cost, nĩ arĩrũa na maũndũ ma mĩrimũ tondũ e wika. Ona angĩtiriti tĩri wake ũhane atĩa, ndangĩhota gũtiriti itũra igima kana bũrũri mũgima. Koguo nĩ ararũa na maũndũ maingĩ mũno, na hakinya nĩ hĩndĩ ya thoko rĩ, quantity yake rĩ nĩ nini mũno. Na nĩ mũndũ ũrĩa ũgeretie biũ, ĩka 10 nĩ ageretie mũno, no quantity yake nĩ nini mũno, tondũ okorwo nĩ andũ arĩa magũraga consistently rĩ, egũkwĩra ndũngĩhota kũmũhũnia, tondũ arenda kĩndũ kĩrĩonekaga mwaka kuma January nginya December, mũndũ gũ supply ategwĩka atĩa, atekũhota gũtigithĩria. Hau ũragweta ha ĩka 10, rĩmwe ndona ta hakoragwo na thĩna, tondũ ta rĩu kwa mũhiano gwitũ tũngĩkorwo tũrĩ mwana tuge ta mũgwanja rĩ, na hihi mothe arĩ na kamũgũnda ka ĩka ta 3 kana nginya 1 kana nginya nuthu ĩka. Koguo kona ndaikara haha na mũthee rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ mũnini mũno, ndikũgaĩrwo gĩcunjĩ, ngona niĩ reke thiĩ Nairobi ngehang'ie na kũu ngethe mawĩra na hihi ngahota kũgũra gacunjĩ gakwa thutha ũcio. Ũndũ ũcio ndũtũmĩte ũrĩmi onaguo ũkundere nĩ andũ kũingĩha gũkĩra mĩgũnda, tondũ mĩgũnda Nĩ ũtũmĩte, tondũ ndĩrenda kũririkania andũ aitũ atĩ nĩ tũingĩhĩte, andũ no maraciarana. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, population no ũrathiĩ na mbere, no tũtireyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaingĩha rĩ, nĩ tũrongerera mikakati ya kuongerera irio iria cirauma thĩinĩ wa mĩgũnda itũ? Tondũ twaga gwĩka ũguo, tũrĩ tũgũtũra tũ importaga irio, nayo ciringi itũ ĩgagĩthiĩ ĩwikenĩte. Na nginya rĩu, ta rĩu ũguo tũraria ũguo, nĩ ũraiguire atĩ mabũrũri mangĩ na mangĩ nĩ maragiria irio ciao gũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ onao no marenda kũiga kĩ kwĩigĩra irio ciao cia kũigana. Koguo rĩ, kaũndũ kau nĩ gacangĩire na nginya ona mĩgũnda gũtinangio mũno. Ũngĩrora mabũrũri marĩa ma succeedĩte maũndũ-inĩ macio kana magacĩrithĩtie ũhoro wa irio cia bũrũri wao cia kũigana, nĩgetha nginya manji kwendia mabũrũri ma nanja, nĩ mabũrũri maganagwo mũno ta Egypt, ũrĩ ũhoro wa bũrũri ta Israel, ũrĩ ũhoro wa bũrũri ta South Africa na marĩa mangĩ ya Brazil, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩ encourageagwo mũno gĩtagwo social enterprises. Social enterprises nĩ makundi marĩa magacĩrithagia biacara, makamacokia kũrĩ andũ arĩa mena concern ya matũra na nginya bũrũri na nginyagia environment. Social enterprises nĩ ta cooperative iria ci thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ nyingĩ mũno. Ũngĩkorwo no ũririkane, nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩ ciateithagia andũ mũno hĩndĩ ya tene, magacokanĩrĩria kahũa kao magathondeka value. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, social enterprises rĩ nyingĩ itirekĩrĩra hinya ũhoro wa ũrĩmi. Nyingĩ cicokete maũndũ-inĩ ma kĩ? Icokete maũndũ-inĩ ma real estate. Mĩgũnda o ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩmwo mũno nĩgetha ĩtũhe irio rĩ, ĩgatuĩka ningĩ mũno ya gwakwo manyũmba. Ta reke ngũmakie, bwana Mũcoki, atĩ ũngĩenda kũrikawa mbeca ciaku na ihenya thĩinĩ wa industry ya real estate, ndũngĩrikawa mbeca ciaku na ihenya ta thĩinĩ wa agribusiness. Ngũkwĩra example ĩmwe. Na agribusiness ĩno nginya capital ĩ thĩ. Ĩĩ, ngũkwĩra ũndũ ũmwe, atĩ in agribusiness no ũhũrithanie maita mbeca ciaku maita 400 thĩinĩ wa kĩmera kĩa mĩeri ĩno. Maita 400? Reke ngũhe mũhiano. Ũhandaga mbembe cigana nĩgetha ũkũrie mũtĩ ũmwe wa mbembe? Ũhandaga Gabegũ kamwe. gabegũ kamwe. Gaciaraga mbembe cigana thutha wa mĩeri 4? Mũkohoro wĩna mbembe ta 2. Mũkohoro wĩna mbembe ta mũmera wĩna mĩkohoro ta 2. Na mũkohoro ũmwe wĩna mbembe ta cigana? 200 average, nĩguo? Icio nĩ mbembe magana Mbegũ, maigana? mbegũ, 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 mbegũ. Ũthandũre ũguo uge gĩtheri nĩ mbegũ cigana? Magana maya wagĩthaka. Koguo nĩ kuga atĩ ũngĩhanda ikũnia rĩmwe rĩa mbembe rĩ, ũhande ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, wagĩrĩire kũruta makunia maigana? No ũrute makunia nginya 400 thĩinĩ wa mũgũnda waku. Ĩyo nĩyo ĩtagwo agribusiness. No ona agribusiness ti ũrĩmi ũrĩa ũmenyerete kũrĩmwo nĩ andũ. Ũcio nĩ ũrĩmi wa hobby, wa kũrĩma tondũ kwĩna kĩmera, ndũkwenda majirani mone ta wĩ mũgũta atĩ we ndwarĩmire, ũgakĩrĩma mbura ĩkaura nĩ atũgĩka atĩa, ũkagetha o kĩrĩa ũrĩgetha. Agribusiness ĩna aspect ya biacara, nĩ wa commercialize. Wa commercialize nĩ hanjia kuma kĩ mbeca, na nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ maremwo? Tondũ nĩ andũ aingĩ maigaga nĩ mekaga agribusiness maremagwo nĩ tondũ wa number one quantity, number two thoko, na number three rĩ, technology. Technology ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo thĩinĩ wa agribusiness ti ya kawaida na ĩ goro. And then skill, andũ arĩa mena experience ya agribusiness ti aingĩ, no nao me goro, tondũ rĩrĩa andũ marĩkire kũmenya atĩ kana kuona atĩ ũhoro wa agriculture ndũrekĩrĩrwo mũno rĩ, real estate nĩyo ĩrekĩrĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ na maũndũ ma ngari na biacara iria ingĩ rĩ, andũ nginya arĩa marathoma mathukuru-inĩ ti aingĩ mekagĩrĩra maũndũ ma kĩ ma agriculture, ti aingĩ mendaga gũtuĩka agronomist. Rĩu ũgakora mwena ũcio nĩ tũrahatĩrĩka kĩ hanini. Na ndĩrenda gũkwĩra agronomist, no agronomist nĩ mũndũ waranagĩria na mũmera. Ithuĩ twĩ nao thĩinĩ wa kambuni itũ, tondũ ithuĩ rĩu tũkĩrĩ na andũ aingĩ. Reke twambe tuoe thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgo atũre kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ũtũtarĩrie, Mũgo, kũhana atĩa? Tũtirĩ na ũru na ithuĩ. Ĩĩ, njĩtagwo Mũgo wa Mbinda, nĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Gacara gĩa Kĩnyona ĩ. Na Gacara gĩa Kĩnyona nĩ kwa mũndũ twĩtaga Wanjirũ wa Chege. Twendete mũno. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Ũria. Gũkũ nĩ tũthumbũragwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo huko. Ona twageria kũrĩma huko igatũthumbũra mũno, tũkaga ndawa. Huko? Ĩni, huko. Rĩu tũrakuria tũkamũcia huko twatuĩke ndawa ya gũcinina. Gĩkĩ rĩ, na rĩo riũa rĩrĩ rĩarĩte rĩarĩte ihinda rĩrĩ yothe ũguo rĩ, hihi nĩkĩratũma riũa rĩtũthumbũre mũno, tondũ kwĩna ng'aragu nene mũno ũndũ wa riũa? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa, mũtongoria. Thengiũ mũno, tũgũcokia cierĩ. Thank you. Thengiũ. Nĩ gũtaragĩria ũhoro wa maabitha arĩa maranagĩria na Ĩĩ, mũobitha ũcio aroraga mũmera, okorwo nĩ ta mboga, akamenya mboga, ĩkamwĩra kĩrĩa ĩrenda. Yamwĩra kĩrĩa ĩrenda rĩ, akanengera mboga ĩyo kĩrĩa ĩreka atĩa ĩrenda. Agacoka akamenya ũhoro wa surrounding kana environment, kĩndũ kĩrĩa kĩrigicĩirie mboga ĩrĩkũ kana waru ĩyo. Akamenya ũrĩa egwĩka, akamenya rĩera nĩ rĩacenjia, akamenya ũrĩa egwĩka nĩ ũndũ wa mũmera ũrĩkũ ũcio kũũgitĩra. Na rĩu ĩ, andũ acio makĩrĩ aingĩ? Ti aingĩ. Koguo ĩ, rĩtana ritũ kana harĩa ithuĩ tũrokĩra nĩ kũgeria kwĩra andũ atĩ reke andũ mathondeke ikundi, andũ manyitane. Tanzania, bũrũri wa Tanzania wĩ neighbor itũ mwena wa kĩanda, ũgacĩrithĩtie ũhoro wa kĩrĩmo atĩ ũngĩthiĩ harĩa ũguo border-inĩ ũkuona marori marĩa maraingĩ maingĩ maraingĩra mwena ũyũ nĩ marĩa makuĩte mĩrigo, no magĩthiĩ ũguo matirĩ kĩndũ. In fact, bũrũri witũ ũimportaga nginya by products cia gũthondeka irio cia ng'ombe na irio cia ngũkũ na kĩ. Na bũrũri ũngĩanjia gũtuĩka nĩ ũra import by products rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa, bwana Mũcoki? Nĩ kuga ona product ĩyo Gũtirĩ. Gũtirĩ. Gũtirĩ product ĩyo. Solution ĩha kana kĩhonia kĩha? Kĩhonia kĩha andũ matue ũrĩmi biacara, matige gũtua ũrĩmi tũrarĩma atĩ tondũ twĩna mũgũnda kana atĩ tondũ ndirĩ na wĩra wa kũruta, nĩ njagire wĩra nĩkĩo ngoragwo gĩcagi ta andũ anini. Rĩmwe rĩ, rĩmwe hatikoragwo na thĩna, tondũ mũrĩmi ũyũ tũrera atabanagia kĩrĩmo kĩa biacara rĩ, kana ũrĩmi wa biacara, nĩ gĩthomo ataramũkĩra kana ndaramenya kũrĩa kũruta gĩthomo gĩkĩ nĩgetha atabanie maũndũ maya? Nĩ ciothe, nĩ ndukanu, nĩ factors nyingĩ, na nĩkĩo kĩrona kĩratũma wone mũthuri ũcio araria ũhoro wa huko kana akaria ũhoro wa riũa. Kĩndũ kĩrĩa kĩraga nĩ factors nyingĩ ci contributĩte gũkinya harĩa tũkinyĩte. Hena policies ici cia thirikari tũtegũkĩingĩrĩra kũu ũguo, ĩgakorwo agriculture ndĩraheo emphasis ĩrĩa nene. Ũkona mbeca iria cirahũthĩka na maũndũ mangĩ rĩ, korwo no ũcio cingĩhũthĩka na agribusiness rĩ kana na agriculture, no hihi no cikorwo ciĩna impact nene, nĩguo tũtekũingĩrĩra kũu ũguo. Ũcoke ũkore maũndũ ma climate, na harĩa nĩho njugire kĩambĩrĩria, ndaiga atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩire gũ complain tondũ climate ona ongorwo ĩ beyond our nĩ tũkĩrĩte kĩũhoti, tondũ maũndũ mangĩ nĩ ma Ngai. Ithuĩ twagĩrĩire kũ devise njĩra, twagĩrĩire twĩcirie ũrĩa tũngĩũka na njĩra cia gũsolve thĩna ũrĩkũ, gũsolve thĩna ũcio. Na njĩra icio rĩ, cirabatara mbeca. Hau ha mbeca hihi nĩho tũngiuga hangĩkorwo hena kĩ, hena thĩna. Na kũkĩhonia nĩ gũtua agribusiness kana gũtua ũrĩmi biacara, tondũ yatuĩka biacara rĩ, Nĩ ũgũkorwo na umithio. Rĩu ũngĩkorwo wĩna ngari ya Na nĩũkũhota matatũ gũthiĩ rĩ, na mbere. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya matatũ rĩ, kana ona mũithikiri kana boda boda rĩ, ĩthũkie kũgũrũ rĩ, ndũhũraga thimũ kũnegenera mũndũ kana kuga ng'ania ndeithie. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ nĩ biacara ĩruta Koguo hena mbeca iria ũhũthagĩra, hena mbeca iria ĩrehaga. Koguo no ũhũthĩre mbeca nini ũthondekithie nduthi yaku kana ũthondekithie ngari yaku, tondũ ĩyo nĩ biacara. No angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩa gũgũkenia, gĩa gũgũteithĩrĩria, kĩndũ gĩa gũgũteithĩrĩria ũguo rĩ, nĩ kuga hĩndĩ ya hakagĩa gathĩna kanini ndũkona mbeca cia gwĩka atĩa, cia gũikia handũ harĩa ũguo. No andũ manyitanĩte, bwana wa Mũcoki, no mahote ku afford technology ĩyo ĩrĩa ĩna goro, tondũ ũngĩrora technology ta ya drip irrigation ĩkĩrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, ũngĩrora technology ta ya greenhouse ĩthondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire, twĩnacio na nĩtuonetie andũ, twatwarĩte andũ mũthenya wa Saturday. Greenhouse irĩ goro gũthondeka, ciĩna cost yayo. No njoke njĩre andũ aitũ atĩ ti greenhouse maratathi makũragia irio, hena technology design behind greenhouse. Kũu thĩinĩ rĩ, kwĩna technology ĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa, kũ-employ, na nayo ĩrĩ ona goro, na hena skill andũ aitũ matarĩ nacio, na andũ imera macoke cukuru, tondũ ũngĩra mũndũ atĩ agathome kũrĩma rĩ, no ũtangiuga nĩwe kũrĩma. No hena kaũndũ kangĩ kanini gekĩre atĩa gatigarĩte, professionalism ĩraga. Ĩkaga tene kũrĩ maabithaa a ũrĩmi kana ngirigaca mathiũrũrũkaga mĩgũnda-inĩ ya andũ magĩthomithagia arĩmi igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi. Ũhoro ũcio nĩ wahanire ta ikũrũkĩrĩra na ndũtabanagio mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ ndikaga ndĩ mũnini, nĩ mokaga kuonia andũ kũrinda thumu, kũthondeka thumu organic na maũndũ ta macio ũguo, no matikĩrĩ kuo. Na nĩho hau ngũgũteithia ngaiga atĩrĩrĩ, emphasis ya maũndũ ma ũrĩmi wa mũgũnda rĩ, nĩ yeherire mũno, andũ maga focus na maũndũ ma kĩ marĩa mena biacara. Na ngũhe example, nĩ ndĩrenda haha ndĩrenda andũ aitũ manyite atĩ ũndũ wothe wanatuo commercial andũ nĩ mawĩkagĩrĩra na nĩguo wega, na nĩkĩo no nginya agriculture, ũrĩmi wa waru na mboga na nyanya na indo icio ingĩ ciothe, mbembe, no nginyagia tũingĩrie aspect ya mbeca hau. Mbeca cianjie gũcenjania kĩ moko, tũgĩtuĩka nĩ tweteithia ta bũrũri. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, rora andũ arĩa rora ma county marĩa makoragwo na ũhoro wa iria mũno na makagacĩra mũno nĩ ũndũ wa iria. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ ũhoro wa iria nĩ ũgacĩrithĩtio, andũ nĩ marathondeka kĩ mbeca, magathondeka social enterprises. Ũngĩrora atĩrĩ, ongorwo nĩ Gĩthũngũri, kwĩ social enterprises, cooperatives citeithagĩrĩria andũ kũgacĩrithia ũhoro wa iria, na nĩkĩo mekĩrĩire mũno, tondũ nĩ marathondeka kĩ mbeca. Hatarĩ mbeca, kũngĩtuĩka nĩ iria rĩao rĩa kũnyua, gũtirĩ mũndũ ũngĩtindĩrĩra. No hagĩa na money, mbeca cianjie gũcenjania moko, mũndũ wothe nĩ egũfocus na handũ harĩkũ, tondũ human beings harĩa tũkinyĩte, andũ nĩ mendete kĩ mbeca nĩgetha mahote gũsolve mathĩna rĩu rĩ. Twambe tuoe thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Njoroge nĩ aratũhũrĩra. Njoroge, kũhana atĩa? Ah, ũtirĩ na ũru. Ĩ ũrahũra kuma kũ? Halo? Hello, thiĩ na mbere, nĩ tũrakũigua kuma Gatũndũ. Kinya ngirigaca rĩ, ĩ ngirigaca matũmirwe mĩgũnda ĩthũke, tondũ ngirigaca matiũkaga nginya gũkũ mĩgũnda-inĩ. Na ningĩ ta rĩu ningĩ angorwo nĩ atongoria rĩ, ta rĩu kahũa nĩ karĩ mbia mũno. Wathiĩ gĩthĩinĩ ũraheo bataraitha, ũkagĩra ndawa, na rĩu ndagĩka ĩno rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩra gĩthĩ. Nĩkĩo wonaga ũrĩmi watũremire gũkũ. Tondũ rĩu ndwaigua ndũrĩ na kahũa, kahũa hatirĩ, ũkamĩra bataraitha ndũrona. Rĩu no ũgitire mbia ciaku mũhuko na bũrũri ũgagĩkorwo ndũrĩ na mbia. Niĩ hau nĩho kuga. Thank you. Ngirigaca mongererwo mũno. Thank you, thank you. Ĩĩ. Asante sana. Hiya mbere tucoketie gĩkĩ kĩa Njoroge rĩ, twambe tũcokerie mũndũ gwĩtwo Mũgwe kũrĩtie huko angĩcinina na njĩra ĩtarĩ atĩa. Na oria ũhoro wa riũa. Riũa nĩ rĩa Ngai na mbura nĩ ya Ngai. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, nĩguo na Ngai njugire wega mũno. Huko ĩno no ya Ngai onayo. No ya Ngai. No Ngai atũhete kĩrĩa gĩothe tũrabatara nĩgetha twĩteithie ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũtekaga atĩa, tũtarenda gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Solution ti gũtega huko. Niĩ no hote gũtega huko, no ndĩmũtegere korwo no menye kũrĩa arĩ. No Solution ndikĩrĩ na ti time gũtega ĩrĩkũ. huko? Solution ti huko. Okay, huko nĩ gũgĩtegwo, no thĩna hasa, bwana Mũcoki, ndũrĩ huko-inĩ. Thĩna nĩ gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio wake ndũrĩ mbeca ũmũheaga ona arutaga huko, na nĩkĩo ũroria mũndũ amũteithĩrĩrie nĩgetha arute kĩ na akũrie ha mũhecimiwa. Gĩtũmi nĩ kĩ? Korwo nĩ biacara yaku, korwo wĩna biacara ta rĩu ya Mpesa kana korwo wĩna biacara ya mũkawa rĩ, nĩ wĩtaga mũhecimiwa andũ a wĩra mora? Ĩ thaburia ciatũrĩka, nĩ wĩtaga mũhecimiwa? Ĩ mwaki warega gwakana, ũcokaga mũhuko ũkaruta mbeca ũkagũra riko rĩngĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ biacara nĩ ĩrehete kĩ. Tikio mũndũ gwĩtwo Mũgo arenda rĩu huko ĩno yeherio, ĩ nĩgetha akĩanjĩrĩria ũrĩmi, mĩmera yake ĩtige kũrĩo nĩ huko ici. Egũkĩehererio nĩ nũ? Nĩwe wagĩrĩire athondeke mũgũnda ũcio wake wambe ũtuĩke biacara ĩyo nĩyo ki. Na nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, twamba tũrarora maũndũ marĩa mũrĩmi araga. Mũrĩmi nĩ kĩ araga? Mũrĩmi mũnini rĩ, ũcio nĩ mũrĩmi mũnini, na nĩ arĩmi anini nĩo aingĩ, tondũ mĩgũnda tugire nĩ yatũranirwo mũno nĩguo. Na mabũrũri marĩa magacĩrĩte rĩ, ũrĩmi ndũthondekagwo nĩ andũ kĩũmbe. Ũrĩmi ũkoragwo wĩ wa macirika ta ma cooperatives na thirikari. Ũrĩmi ta rĩu ũngĩrora project ĩrĩa ya Ngarana, no uge nĩ success, tondũ nĩ thirikari nĩ ĩthondekete mega ĩka 1 million cina impact. Harĩ society kana harĩ andũ aingĩ, nĩguo twarie ũhoro wa ma. Rĩu haha mũndũ e wika rĩ, nĩ ekũhacĩka. Nakĩo tũraiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ manyitane, mathondeke social enterprises. Social enterprises nĩ ikũhota kũmacũvĩra mathĩna macio. Ta rĩu mũrĩmi ũcio wa iria wa Gĩthũngũri rĩ, tũhe mũrĩmi ũyũ mũhano, tumwĩre mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma iria rĩ wa Gĩthũngũri kana wa kũrĩa kũngĩ agathondeka mbeca rĩ, ndoo yake yatũrĩka, ndoragia kũrĩa mũhecimiwa rĩ amũteithie, tondũ nĩ ĩkire atĩa. Mũrĩmi ũcio ekaga atĩa? Athiaga thĩinĩ wa gĩkundi kĩao kĩu, nĩkĩo kĩretwo social enterprise, tondũ nĩ kĩramũteithia, nĩ kĩramũhe umithio nginya akainũkia mũtu, agetia ndoo ĩngĩ tondũ ena kĩ. Koguo hena commercial aspect. No rĩu haha harĩ ũrĩmi wake rĩ, no no rĩu ona ndangĩhota kũrĩma kĩmera kĩngĩ, no angĩ kũrĩma rĩngĩ rĩu tondũ wa huko. Angĩtua itua rĩa atĩ kuma ũmũthĩ ndathikĩrĩria ndereti ĩno yanyu na kuma ũmũthĩ nĩ ngwanjia ũrĩmi wĩna umithio rĩ, kĩrĩa ekũhanda kĩa mbere rĩ, nĩ kĩarĩo nĩ huko, koguo ndekũhota gũkũra. Koguo huko ĩno no nginya yambe yeherio. Ĩgũkĩeherio no huko, tiga nowe wĩna solution. The solution ya mathĩna marĩa twĩnamo hau nĩho ndenda ũnyite, bwana Mũcoki. Tati niwe tũngiuga tume hau ũguo twĩ nawe tũthiĩ tũgethe huko ĩyo tũtege, tũtina solve thĩna. Tondũ no igũciarana kwĩna ingĩ na kũu. Solution ya mathĩna marĩa twĩnamo ti thirikari na ti mũndũ ũkuma na nja. Nĩ tũtige gwĩterera atĩ ta nyamũ iria cikoragwo harĩa ũguo njĩra ya kĩrĩa wahĩtũka harĩa Delamere, ũkoraga nyamũ ciĩ hau ũguo cietereire bara-inĩ, ciĩtagwo baboon, cikarĩte wega mũno igĩkũ impress nĩgetha ũcitigĩre kĩndũ, tondũ cio rĩ itirĩ ũndũ ũngĩ ciũĩ. Ciũĩ mũtitũ nĩ kwahiũha, gũtirĩ matunda, no ciumĩrire harĩa cirona cingĩona mũndũ gũcihe kĩ. Reke tũtige kũhana ũguo. Solution nĩ ithuĩ twĩ nacio, tondũ nyamũ ĩyo ndĩngĩenja maĩ na ndĩngĩka ũndũ ũngĩ, no ithuĩ no twenje maĩ na no tũhote gũsolve. No ũtangĩhota gũtega huko, niĩ ndĩkĩũĩ gũtega huko na nginya ndĩ kamwana ga standard six ndagĩtega huko na ndiraiga nĩ ũria kĩũria. No ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio atĩ huko kana riũa tiho thĩna ũrĩ. Thĩna nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, reke tũthondeke mĩgũnda itũ yanjie gũtũhe mbeca. Reke ngũhe example ya mũndũ wĩna ĩka ĩmwe, ĩka ĩmwe tu. Ĩka ĩmwe rĩ, no ũige greenhouse ĩmwe ĩmwe 16, ĩka ĩmwe. Thĩinĩ wa ĩka ĩmwe? Ĩĩ, na ndũrabatara maĩ maingĩ. Mũthenya ũmwe ũrabatara kamũtũngi ka rita 500. Greenhouse ĩrĩkũ ũthondekete na drip irrigation, greenhouse ĩmwe ĩrabatara 330,000 nginya 350,000 ũguo. Ithuĩ tũtiendagia greenhouse, mũndũ agakiuge ĩra mũndũ ũcio ahe namba ya greenhouse. Nĩ mũhano ndĩraheana nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩthondeka social enterprise mũciĩ na twĩcũvĩre mathĩna marĩa twĩna kĩ twĩnamo. Nĩ ũhoro wa ma, greenhouse ĩmwe ĩhandagwo nyanya 1,100. Nyanya ĩmwe ya greenhouse ĩkũrĩtio wega nĩ agronomist, nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka, ĩrutaga kiro 30. Ũngĩhũra maita nĩ ũkuona 1,100, ũhũre maita na kiro 30, ona ũkĩhũre 1,000 tu nĩ ũkuona nĩ tani 30 waruta thĩinĩ wa greenhouse ĩno ĩmwe. Na tugire ĩka ĩmwe no ĩkue greenhouse ikũmi na icio ithathatũ no No rĩu ngiri ici rauga 350 rĩ, arĩmi icagi-inĩ ti aingĩ mangĩhota. Nĩ gũka hau nĩkĩo ndĩraiga ũhoro wa kũnyitana. Ĩyo nĩyo koro yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ a Kenya no nginya tũnyitane tũhote gwĩcũvĩra mathĩna marĩa twĩna kĩ twĩnamo, tũtegweterera waheshimiwa na tũtegweterera thirikari, nĩgetha nayo thirikari ĩrũane na maũndũ marĩa manene ma health na marĩa mangĩ. Ithuĩ twambe twĩke atĩa? Twĩteithie ciana citũ ithiĩ thukuru ciĩ hũnu. Tũtige gweterera atĩ nginya rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri akarũgama kuga atĩ ciana nĩ ihũtire, nĩ irekwo ithiĩ thukuru na kĩ. Tũtiagĩrĩire gũkinya hau twĩ bũrũri wa Kenya, bũrũri wĩna 48.2% ya tĩri ũrĩa mwega, bũrũri wĩna maĩ maingĩ biũ. Na out of 48.2, ndambe gũcokia ikinya rĩmwe thutha only kĩngũmakia hanini, out of 48.2, hakuhĩ nuthu ya Kenya, bũrũri ũrĩa ũngĩrĩmĩka, tĩri ũrĩa mwega ũngĩrĩmĩka, only 1 point something, less than 2 kũrĩmĩtwo na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Ũcio ũngĩ wothe rĩ, nĩ gwatũra kĩagaga manyũmba, na ũcio ũngĩ wothe nĩ wa kũrĩithio, ũcio ũngĩ wothe warĩo nĩ ndũĩ na ndũĩ na mĩgũnda makiri ma ĩka maikarĩte ũguo. Twaiga atĩrĩrĩ, andũ aitũ ona manyitana hau nĩho harĩgĩa na kĩ na solution. Nĩ gũka hau ha cost ya greenhouse na ũrĩa tũngĩhota ku overcome. Nyambe ndĩkie mathabu mayo atĩ ĩka ĩyo ya kũhe tani 30, endia ĩke endia kilo ĩmwe ciringi 50 average, tondũ kũgetha kahinda ka mĩeri 8. Endia kilo ĩmwe ciringi 50. Thaa ici nyanya cirauma ciringi 100, nĩguo na tũraruta Ethiopia, gũtirĩ nyanya Kenya, tũraruta Ethiopia. Ciauma 100, no endia average ya ciringi 50, no athondeka 1.5 million. Ĩyo nĩ greenhouse ĩno. Greenhouse ya kerĩ taguo, thondeka ona greenhouse ithano peke yake. Rĩu ĩyo nĩ biacara, ĩyo nĩ kĩ? Nĩ biacara. Yagĩa cama wa mbeca, ũgũthiĩ na mbere Yagĩa cama wa mbeca, rĩu ũgũthiĩ na mbere nĩ ona yathũka ona gũtingĩgĩa nginya kĩ kana kĩ, tondũ ona nĩ ũkwĩriga nginya mĩena nĩ ũndũ wa security. Tiga rĩu huko ũkwĩriga nginya wĩige nginya wĩkĩre thitima, nginya wĩkĩre rũgiri rwa thitima, tondũ nĩ yatuĩka enterprise, nĩ yatuĩka biacara. Nawe tondũ ndũngĩkĩhota wĩika rĩ, ndikwĩra mũthikĩrĩria witũ aguthũke bengi agĩre rũni nĩgetha ake greenhouse. Aca, ĩyo tiyo point yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nyitana na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ. Reke twĩteithie, reke tũhote gũthondeka greenhouse icio ithuĩ. Ĩyo nĩyo Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ objective itũ ya eFarm. Twareheire andũ mũtambo ũcio wa eFarm nĩgetha andũ mahote kũingĩra, manyitane, marĩme, na ona marĩma tio mekũrĩma physically, mekũhũthĩra rĩu professionals na mahũthĩre technology ya kĩrĩu ĩrĩa ĩna goro, ĩtuĩkĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota kũmĩ afford tondũ wa cost ĩyo waria ũhoro wayo. Noguo andũ manyitana matuĩka aingĩ, kũrĩ ici 3 mirioni nĩ kaũndũ kanini mũno. Tũthondeke greenhouse ĩmwe gwaku, 3 mirioni cina greenhouse 10, nĩ ũhoro wa ma. Andũ mangĩkorwo nĩ andũ 10 rĩ, megũthondeka o mũndũ ĩmwe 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 kĩmera kĩa mbere. Kĩmera gĩa kerĩ rĩ, ona nĩ megũciongerera tondũ nĩ magĩthondeka mbeca. Thengiũ mũno. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthia tũkĩrĩkĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa njĩra ya biacara? Andũ nĩ manyitane. Mathĩna marĩa twĩnamo ma kwaga ũgacĩru wa irio citũ cia kũrĩa na cia kũhe ciana citũ iria ciĩ Nairobi na cia kũhe nginya ciana citũ iria ciarwo njiarwa, ũgacĩru ũcio nĩ ithuĩ twĩna solution yaguo, ti mũndũ wa kuma na nja. Na wona tweka ũguo, twasolve thĩna ũcio, ũkũmaanisha na ithuĩ nĩ twagĩa na mbeca thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Na tondũ technology ĩkĩrĩ na goro, nĩ tũkuga ĩna goro ĩrĩa ĩrabatarania kũruta maĩ kũu rungu ngurunga-inĩ kwĩna goro na maũndũ macio mangĩ andũ mena goro. Andũ nĩ manyitane. Wona manyitana, mathondeke ma cooperatives kana maingĩre thĩinĩ wa cooperatives iria already ciĩkuo, iria iragacĩrithia maũndũ ma agribusiness. Na wona meka ũguo rĩ, andũ othe nĩ mateithĩka. Ũgũthondeka mbeca ciaku, wĩkĩre mũhuko, ũthiĩ na na bũrũri witũ wĩke atĩa, wone irio cia kũigana. Na hau ngũcia nĩho tũrĩ. Thank you mũno. Thank you very Thank you, much. Mr. Mwaura. Thank you, Bwana Thank Musyoki. you mũno. Yes. Makĩria mũthenya ũmwe tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na to ũrĩmi ũyũ wa kawaida, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa gũkorwo tũkĩhũthĩra kana tũgĩtabania ũrĩmi ũyũ nĩgetha onaguo ũkorwo ũgĩtũhe kanyamũ. Thank you mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ, kwaranĩria na ithuĩ, kũnyitanĩra na ithuĩ. Twĩna mũgeni ũĩkaine ta mũndũ gwĩtwo Wallace Mwaura. Ina nĩ njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera Ken Makũraya mũthoni wa mũkĩrwo na ciahanda 1:00 na 3:00 megũkorwo gũkũ studio makũmenye marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũmathĩire. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera.